kidogo. Ai mwanoga? Ni mwanoga? Eka ijoe tubesha tunini. Sawa? Aya mundu woka tha ici. Paul, okay muhe wa Edu kindu tondu kai. Paul na your wife. Kai muhe. Edu arata yakwa ni njui wa maririkana. Kai mwagithie twareketie kuina. Turahinga na rwimbo rwa wa Edu. Na ni murona nginya ithe wa Edu eguku. Wapi kelele ya baba Edu? Oka na haha. Reke njoi ici. Andu ni aratakwo muno. Na metagwo Mr. and Mrs. Paul. Ano marehe kindu. Mishiga na dadi. Hindi. Ici ino haha. Ino. Geithania. Muriega. Mwathani agocwo. Thengiũ mũno manjitaga ithe wa Edu. Na nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ gũka gũkũ kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ wa gwakwa. Niĩ he handũ ekũndũmĩte na nĩoĩ. Na nĩnguĩte ndigũthiĩ ndigacererwo. Anjĩra no nginya thiĩ. Na ndagĩthiĩ na nĩkĩo ndoka njereirwo. No nĩngũmenya maũndũ mothe me sawa. Karagu he handũ rutaga wĩra Saturday na Sunday ngoragwo harĩa hetagwo Hotel Veseroni na nĩanengera ciringi 5,000 ndehere nyina wa Edu. Koguo ngwendaga gũcitũma nĩgetha gũkĩonekana Oh, thank you so much. Na naona Mr. and Mrs. Paul wa Edu. Arata yakwa nĩ twacemanirie nao Sunday na ngĩmeta na nĩmoka na nĩmakũhe 2,000 mahũrĩra irohĩ wega. Thank you. Na twĩna mũrwaru by the way rĩu anko yao na Ngai amũrathime tondũ wa sacrifice. Asanteni. Thank you. Oka. Onake nĩ producer witũ. Akoragwo na studio njega mũno kũrĩa tũinagĩra ĩtagwo Goshen Records. Etagwo Kagotho. Ũngĩkaigua rwĩmbo rwambĩrĩirie na Goshen Records. No gutiri rwimbo ahuraga rukaga kuhiti. Tagwo Kagotho witũ nake nĩ akuhe ciringi 2,000. Thank you. Akaitha wa Edu nĩ ũndũ wa mũkawa ũcio mũrutaga nake nĩ akuhe 5 rĩu handũ-inĩ haku ta mũthuri. Nĩ agũkũnete atĩ nĩguo aranjĩra. Cia family? Cia family. Nĩ agũkũnete? Ciarĩhania atĩ nĩwe ũhũrire nguo ciaringana. Tina thĩna. Thank you. Mũhũrĩra irohĩ wega. Thank you. Rĩu ndĩrenda tũrĩkie andũ a Ngai. O tũgĩetagĩrĩra andũ acio angĩ megũka. Nĩ megũtũkora tũtegũthiĩ na mbere na igongona. Tondũ onao rĩ, ithe matiagĩcererwo piu. Ndĩrenda rĩu Edu ndagĩka ĩmwe tu ĩrĩa andũ aya thank you na arĩa marĩ online no mahe namba yaku. Nĩ tondũ wa nginya arĩa mangĩenda gũgwĩtĩra mawĩra. Oka. Ũtikĩmũhũrĩra rũhĩ wega. Agĩũkaga njokerie mũthuri ũyũ na mwanake ũyũ ngatho mũno etagwo DJ Mark D arutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme na nĩwe watuhe sound ĩyo njega na atuĩka DJ witũ mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ wega. DJ Mark D thengiũ nĩ tondũ wa wĩra mwega. May God bless you. Mũndũ ũrĩa watũma andũ acio othe me online merorere event ĩno yothe kuma rĩrĩa yambĩrĩirie nĩ producer wakwa ũyũ twambanĩrĩirie tene mũno hĩndĩ ĩrĩa twetagwo Newell Kĩgoco online na ndarĩ andekia. Ũyũ nowe mũndũ ũrĩa ngoragwo njũĩ 100% ndangĩndekia. Etagwo Eddie producer mũndũ wa bata mũno. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũthondeka igongona rĩu. Ona ndendaga gũtinda akĩonwo njĩraga Karangũ ndũgatinde ũkĩnyonania niĩ ndĩ sawa. Ngai arokũrathima mũhũrĩra irohĩ wega. Arĩa othe megũtũroragĩra nginya marĩ nja wa bũrũri merorera nĩ tondũ wa mũthuri ũrĩa etagwo Edmond. May God bless you. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ cokeria andũ aya ngatho na nĩgetha rĩu tũrĩkie. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩndĩramũcokeria ngatho mũno makĩria. Wa mbere ngacokeria Ngai ngatho tondũ mũthenya ũyũ no kũbangwo wabangirwo
na tutiamenyaga ukuhana atia no Ngai mukinyithia wa mahinda akinyithia muthenya uyu na muthenya uyu wagirira githi tiguo na njokerie ngatho aini othe aria mokire kuni support Ngai witu amurathime muno Karango MC wakwa God bless you DJ Mark D God bless you security yakwa PK God bless you twatinda na security haha o ndathio ngona mundu thutha ndainama akainama na ndie ndona uguo nginya ndamisi no atuike no uka Ngai arathime muiritu uyu muno kuma rira tutindire nake ndakorora ngaigua ndaguthaguthwo ndatinda wega muno God bless you na ari othe angi mokire aria maronire online aria maronire TV ni aria maronire Facebook Guga Ngai wa muoyo aria maronire TikTok yani mundu wothe ukire God bless you so much andu akwa kamera Abisa Peter God bless you so much igiaria muno ha no nderire aria mani support twambite na kambuni na ciothe ciani support onawe kiria wahe Ngai wa muoyo riria ugetana agagukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo God bless you all God bless everybody na family cianyu na kiria giothe muritagia Ngai akamuririkana na akamuhe God bless you tuna twakurehera mbeca aka nĩ gakuhe 1,000 ako gaka nĩ gakuhe 1,000 wow ona twana tũtũ nĩ twega ona kana mamu wao na baba wao me haha wow oyo etagwo Mr Michuki nake oyo etagwo Mrs Michuki no ria matherete na othe ni eru tungithie handu nao no ni ngo ndi muiru andu aya ni mani supportete muno kuria social media twacemanirie na mamu wao kuria social media tandu ni ainaga ngiona kiheo giake ngiambiriria gu support mamu wao ngimu support audio video gicoka ngiona ni wega ningi ngimu support ringi audio video oguo musapetere-ini ri niguo ndonire gacucu gakwa gaka gacucu kari na mwaka umwe twamenyanire kena mwaka umwe tihinde twamenyana nako na riu tondu nikendete gwika tu challenge muno makiria ngikera riu ngira mamu wao kumania na umuthi turikaga challenge nako o rira ndirainire rwimbo rwakwa ri ngikiuga gakwa gaho ni undu wake na nikio ke haha aria maugaga ni gacucu gakwa ni gacucu ka mithako uyu ni mutumia woyo na ciana ciake ithatu no ni family yakwa ya TikTok au ni wega gugitheria God bless you so much wow. Na murathimwo muno muthie kuraihu ndathie kuraihu na inyu muthie kuraihu amen mutike mahurire ruhiru wega thank you so much Ngai murathimwo muno asanteni sana asanti ona aciari gukwihokera kana kao magakunengera twana tu tukainaga na ngoro theru Ngai marathima muno riu hari na andu angi nao maruta wira mwega muno ukai team PK ukai aya ngoma postete tene mundu witwa PK ngoma postete tene riu kiria ndirabatara kwira andu nia hello Kamau amu anyu Ngai akurathime thank you mam thank you nyina boy thank you kiheo giaku ni giakinya ndenda murore timu ino eko PK na boss wawe haha igokona riaku ungienda rithaka riu urabatara okuona mwanake wetagwo PK akoragwo na team ya ushers protocol andu athako security thirikari kindu atakoragwo nakio no goons odare goons cia guthukia magongona no ni akoragwo na andu taya andu marakuhandu wega nikio datithia nigetha ugikinye andu marakuhandu wega andu maroka igongona-ini riaku me smart nigetha matigirire igongona riu ni riagira mutike mahurire ruhiru wega thank you so much thank you ni tondu wa wira mwega Ngai aromutwara kuraihu akindwara asanti finally DJ Mark D uyu urona haha uka Mark D
no uyu niwe wari mundu wa mbere kuhura rwimbo ruu rwa nderereka nginya kuria TV-ini na rwimbo ruu rugithie guthie mutikimuhurire ruhi rwega